wama Sieranero Shakugaine We wama papa We wama We wama Sieranero Shakugaine Shama We wama Gai we wama Sieranero Shakugaine Shama Tobana liya moko tukwere gai We wama Gai we wama Sieranero Shakugaine Shama We wama Gai we wama Sieranero Shakugaine Shama We wama We wama We wama Gai we wama Sieranero Shakugaine Shama We wama Gai we wama Sieranero Shakugaine Shama Nyohigagia Gai we nyohigagia Liria lione Papa we wanalia Nyohigagia Gai we nyohigagia Liria lione Papa we wanalia We wama Gai we wama Sieranero Shakugaine Shama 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 Nigo Gai Sieranero Shakugaine Shama We utoire nawe gutura tene na tene mutura moyo Wendo waku ni wama hwa-ini wa umuthi nigo twagucokeria ngatho Ni wama hwa-ini wa umuthi Ngai nigo twacokeria ngatho Ni hinya waku wareka tukinyithie maguru maitu kana tune hwa-ini wa umuthi mutura moyo Tutiugiuga ni hinya witu ate ni ohoti witu kana ni kumenya witu mutura moyo no ni hinya waku watuma tukinyithie magoro maitu kana maitho maitu mone hwa-ini wa umuthi mutura moyo tugucokeria ngatho hwa-ini wa umuthi tukuhoire ruci-ini wareka tuone kana watukinyithia hwa-ini wa umuthi mutura moyo nitugucokeria ngatho gutiri igongona rigukenagia mutura moyo tare gucokeria ngatho mutura moyo mundu ucokaga na thutha akaririkana haria umurutite mundu uri ucokagia maitho make na thutha akaririkana haria kana maria we umwikiire mutura moyo agagucokeria ngatho nduri wariganirwo niwe mutura moyo ithuĩ twĩ haha tugigucokeria ngatho mutura moyo tutioga uri undu wa kawaida tugaguthathaia ruci-ini tugacoka hwa-ini mutura moyo ati tukaguthathaia tu si jambo la kawaida ndani yetu si jambo la kawaida ndani ya mioyo yetu
si jambo la kawaida. Ndani ulimwengu wa kiroho, iyo turakwira tu ni wega mutura muoyo, turakwira ni wega ni undu niwareka mutura muoyo tucemanie na gikundi giki mutura muoyo gya guguthathaia we Jesus, na aria watunengereria thiini wa kanitha uyu wa NJATHA-INI mutura muoyo, aria turathathaia hamwe nao hwa-ini wa umuthi Ngai, ni twakwira ni wega Ngai, amukira ngumuno goci mutura muoyo. Yes Lord, ni twakuria tu hwa-ini wa umuthi Ngai, ngoro iria urenda kwaraniria hamwe nacio hwa-ini wa umuthi, ngoro iria we urenda kuhonokia hwa-ini wa umuthi, ngoro iria we urenda kwaraniria hamwe nacio hwa-ini wa umuthi Ngai, ithu ni twetikira gutumire tunwa twitu mutura muoyo, ithu ni twetikira Ngai uhuthire mere itu mutura muoyo, uria we ukwenda mutura muoyo. Twaguthaitha tu Ngai hwa-ini wa umuthi Ngai, ni kwambiriria twambiriria thiini wa show-ini wa experience mutura muoyo, tukiguthathaia tu we Ngai, tutire na Ngai ingi ithu turathathaia, tutire na Ngai ungi ithu twetereire, twaguthaitha tu mutura muoyo, tukiguthaitha tu hwa-ini wa umuthi, ureke tu hinya waku ukorwo hamwe na ithui. Igongona riria turathi gukurutira mutura muoyo ni guguthathaia tu we Ngai, twahoya tu rigigukinyire we giti-ini giaku kia unene mutura muoyo, twaguthaitha tu mutura muoyo, aria mekuhoya uhonio thiini wa worship ino Ngai, kana kugerera guguthathaia guku mutura muoyo, twaguthaitha tu etekera kuharurukia uhonio waku kwi ngoro ici cietereire uhonio muthenya wa umuthi, twaguthaitha tu mutura muoyo, reke we wonekane thiini witu, reke wonekane thiini wa nyimbo iria tuguguthathai hamwe nacio mutura muoyo, twaguthaitha tu mutura muoyo, twahoya tu gutongorio niwe, twahoya tu hinya waku mutura muoyo, twahoya tu presence yaku Ngai, twahoya tu nyimbo ciaku mutura muoyo. Mundu ni afangaga maundu make, ithu no tuke hatubangite nyimbo mutura muoyo iria turathi guguthathai hamwe nacio mutura muoyo, no we hena nyimbo iria we mwenyewe wibangire mutura muoyo, twahoya tu kuhuthirwo niwe, twahoya tu harurukie araika aku mutura muoyo, matutongorie mutura muoyo, kuma thaa ici twambia mutura muoyo guguthathaia ngina riria turirikiria mutura muoyo, twaguthaitha tu witikire gututongoria Ngai, ithu ni tungithi handu mutura muoyo twitongorie, tutingikinya haria we tutingihota mutura muoyo, twahoya tu gutongorio niwe, twahoya tu gutarwo niwe mutura muoyo, na haria tuguhitiria mutura muoyo kana haria tuhititie Ngai, twahoya tu kurekerwo niwe Ngai, twahoya tu guthambio niwe mutura muoyo, nigetha witikire gutwarana hamwe na ithui, tutingitwarana nawe thiini witu hena ucuke kana hena mehia thiini witu,
ndũngĩtwarana na ithuĩ mũtũra muoyo, kana ndũngĩaria thĩinĩ witũ. Hena rũmena thĩinĩ witũ mũtũra muoyo. Ndagũthaitha tu Ngai, thambia ngoro citũ, thambia meciria maitũ, thambia maitho maitũ mũtũra muoyo, thambia magũrũ maitũ, ũthambie mwĩrĩ witũ mũtũra muoyo, nĩgetha tũhote gũkũrutĩra igongona rĩrĩ Ngai rĩa gũgũthathaiya we. Twakũhoya tu, twakũhoya tu mũtũra muoyo, twagũthaitha tu Ngai, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre tu kwaranĩria hamwe na ithuĩ Ngai. Na weka ũguo mũno ũgocirwo gũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Kiti chako cha enzi, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Kiti chako cha enzi. Na wazee wale 24 pia nao wazikabidhi heshima zao, wazivua taji zao za dhahabu, wakisema mtakatifu ni wewe Mungu. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa. Tunakuinua Bwana siku ya leo, kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa. Tunakuabudu Bwana katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako
katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana Umeinuliwa katika kiti chako. tunakuinulia mikono Bwana. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Proverbs chapter 4 verse 20. The scripture says, "My son, be attentive to my words, incline your ears to my sayings, let them not escape from your sight, keep them within your heart, for they are life to him who finds them, and healing to all his flesh." Bwana asifiwe sana. Ya Gikuyu reigate Mũrũ wakwa thikĩrĩria ũhoro inamĩrĩria gũtũ ũigue ciugo iria nguga. 21 Ndũkanareke ithenge maitho-inĩ maku, cikaragie ngoro-inĩ yaku o gatagatĩ. 22 Amu harĩ arĩa magĩte nacio na muoyo na igekĩra mwĩrĩ wao wothe ũgima. Bwana asifiwe sana. Muthikiria wa Theophilus TV turathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs chapter 4 verse 20. Iga mũrũ wakwa tega gũtũ gwaku ũthikĩrĩrie ciugo ciakwa, incline your ear to my saying and be attentive to my words. Haha maandĩko mararia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, tondũ aramwĩra atĩrĩrĩ, thengerera ũthikĩrĩrie ciugo ciakwa, be attentive to my words and incline your ear to my sayings. Haha nĩ matũ mararuta wĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Incline, attentive, be attentive to my words and incline your ears to my sayings. Then maandĩko makoiga verse 21, do not let them depart from your eyes. Bwana asifiwe sana. Now ũndũ ũmwe ndĩroragia mwathani haha nĩ atĩ, how comes the word of God, being attentive to the word of God and inclining your ears to the word of God is connected to the eyes? Tondũ oroiga atĩrĩrĩ, do not let them depart from your eyes. My words, don't let my words depart from your eyes. Bwana asifiwe. Amen. Nĩndĩraigua gĩtuĩka challenge tondũ haha nĩ maũndũ ma gũtũ gwaku, no mwathani arakwĩra ciugo iria ũthikagĩrĩria ndũkae kũreka ciehere maitho-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. So that means that your ears, matũ maku ma kĩroho, they are so much connected with your eyes. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maya maramaanisha the eyes of your imagination. Ũngĩaga kwĩona kiugo-inĩ kĩa Ngai ndũngĩhota gũkĩhingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua akĩrwo nĩ Ngai that ciugo ici cia watho ndũkanareke ciehere kanua-inĩ gaku, ũciĩciragie ũtukũ na mũthenya nĩgetha ũkahota gwĩkaga kũringana ũrĩa wothe ciugaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩgetha ũkahota kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo ciugo icio-inĩ cia watho. Tondũ ũngĩaga gũkorwo ciugo ici ciĩ thĩinĩ wa imagination-inĩ yaku,
you cannot fulfill anything that this word says. Nikio maandiko maroiga, my son, be attentive to my words. Be attentive. Abo tige maundu maria maku mothe ureka. Tigana maundu maria mothe ureka. Maundu maria mararingithini wa meciria maku. Abo tigana namo. Be attentive. Pay attention to my words. Maandiko masoka makuga, incline your ears to my sayings. So the words of God, they have a voice. Ciugo cia Ngai nĩ ciaragia. Nĩkĩo ũrerwo incline your ears to my saying. Kĩndũ gĩothe ũrerwo ũtege gũtũ gwaku ũthikĩrĩrie nĩ kĩndũ gĩtakoragwo gĩkĩanĩrĩra. So you don't need to incline your ear to a voice that is already loud. You need to incline your ears to a voice that is far away. You need to listen to it attentively. Mũgambo ũcio ndũrĩ hakuhĩ. Mũgambo ũcio wĩ hanene. Tega gũtũ gwaku nĩgetha ũthikĩrĩrie mũgambo ũyũ. Incline your ears to my sayings. Ciugo iria ciothe ndĩrakwĩra. And do not let them depart from your eyes. The eyes of your imagination. The eyes of the meditation of the word of God. Because if you don't meditate the word of God, you cannot see yourself in the word of God. You have to see yourself in the word of God. No wago ni kuiona thĩinĩ wa kiugo kĩu thĩinĩ wakĩo. Na nĩkĩo maandĩko maroiga thĩinĩ wa thaburi ĩmwe, mũndũ ũrĩa ũtathiaga njĩra-inĩ cia arĩa atendi kana gaikara cikaro-inĩ ciao, no nĩ gũkena akenagĩrĩra kĩana kĩa Jehova, na kĩrĩra gĩkĩ ageciria ũhoro wakĩo ũtukũ na mũthenya. He is like a tree planted by the springs of water that always in seasons bears its fruits, and its leaves will never wither. And whatever he does, it shall prosper, because he sees himself in the word of God. He meditates the law of God day and night. He thinks, he delights in the law of God. He pays attention to the words of God and inclines his ears to the sayings of God. He never let this word of God depart from his eyes. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko makuga, keep them within your heart, for they are life for him who finds them, and healing to all his flesh. Funny that kiugo kia Ngai kĩngĩingĩra thĩinĩ waku, mĩrimũ ndĩikaraga thĩinĩ waku. Na nĩkĩo hako hena kĩndũ gĩtagwo the divine healing. Divine healing he andũ arĩa metĩkĩtie Ngai, because the spirit gives life, but the flesh counts for nothing. Where the spirit of God is, there is life. Because now mũndũ ũyũ ũkoragwo handĩtwo njũĩ-inĩ cia maĩ, hĩndĩ ciothe akoragwo akĩnyua maĩ, ndanyotaga. Bwana Yesu asifiwe sana. So the spirit of God fills him. Na nikio Daudi aroiga atĩrĩrĩ, the Lord is my shepherd, I shall not want, because he already has. Bwana asifiwe sana. The spirit of God has already made him content. Bwana Yesu asifiwe sana. When you don't meditate the word of God, a lot of things are going to pass by you. Maũndũ maingĩ nĩ megũkũhĩtũka. Because when you meditate this word, it gives life even to your flesh. Bwana asifiwe sana. Na maandiko makuga thĩinĩ wa Romans 8:11, that whoever lives in the spirit and whoever walks in the spirit, whoever, if you believe in Christ Jesus and believe in he who raised him from the dead, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies through his spirit who dwells in you. So the indwelling of the Holy Spirit gives life. Bwana asifiwe sana. The meditation of the of the word of God brings the overflow of the Holy Spirit in you. It refreshes you. You need oil so that you can move easily. Bwana Yesu asifiwe sana. The oil is the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko magasoka makoiga, I cannot put new wine in an old wine skin. I need to put new wine in a new wine skin. Because it is not, the problem is not the wine. The problem is the skin itself. If the skin is old, it cannot hold new wine. So you need new wine in the new wine skin. Bwana asifiwe sana. Amen. That is why the indwelling of the Holy Spirit, it gives you life. It makes you feel fresh. Bwana asifiwe sana. It gives life even to your mortal bodies. Na nikio maandiko maiga thĩinĩ wa Romans 8:11, that those people, adosione, if you believe that God raised Jesus from the dead, and you believe that with the Holy Spirit, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal body. Mortal body ni mwili huyo. Ti mwili wa kiroho tu peke yake, but ni mwili huyo waku. Ngai nĩekuhe mwili waku muoyo through his spirit who dwells
in you. Bwana asifiwe sana. Nikio maandiko matwira, my son, be attentive to my words, incline your ears to my saying, let them not escape from your sight, keep them within your heart, for they are life to him who finds them and healing to all his flesh. Bwana asifiwe sana. May God bless you so much. Mwerori wa Theophilus TV, tugethi na mbere na kuambararia Ngai, tukaekurigana. This is our daily routine. Paul erire Timothy, teach yourself to be godly. Maundu mangi no nginya wifundithie we mwenyewe. Teach yourself to meditate the word of God. Teach yourself to delight in the law of God. Gukenerera kirira kia Jehova. Bwana asifiwe sana. Ni to ni gigukuhe muoyo, ni kiheaga muoyo kuri uria ukionaga. Mwathani akurathime muno withini wa Theophilus TV, na mara tuthini wa YouTube na Facebook live. May God bless you so much. Tugithi na mbere na kuambararia Ngai, reke ngoro citu cierekere kuri we na twende kirira giake na tugiciragia utuko na muthenya. Ndimwendete muno, njitagwo Pastor David, na Ngai amwike wega. Amen. Jesus. We worship you, Father. Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ni kuabudu, ni kuabudu, ni kufahamu, ni kufahamu, ni kutukuze, ni kutukuze, ni kuinue, ni kuinue, ni kuheshimu, ni kuheshimu, ni kuelewe, ni kuelewe, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nikufahamu, nikufahamu, nikutukuze, nikutukuze, nikuinue, nikuinue, nikuabudu, nikuabudu, nikutukuze, nikutukuze, nikuelewe, nikuelewe, nikutukuze, nikutukuze, nikuinue, nikuinue, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Tuko mbele zako Baba, napenda ni kuabudu, tukuinue Baba, tukutumikie. Mwambie tena, mwambie siku zote ni kuabudu, mioyo yetu ya kutamani Baba yetu, nikuinue, nikuinue, nikuabudu, nikuabudu, nikuelewe, nikuelewe, nikupendeze, nikupendeze, nikuinue, nikuinue, nikuabudu, nikuabudu, ninapenda nikuabudu Bwana.
Mungu wako. Jioni ya leo mwambie. Ninapenda ni kuabudu. Akikutendea makuu utafanya nini? Mwambie tena. Siku zote ni kuabudu. Akikutakaza, akikuponya. Tukuinue Mungu wetu. Tukuheshimu Mungu wetu. Nikuheshimu. Nikuinue. Nikuelewe. Nikupendeze. Nikuinue Baba. Nikuheshimu. Ninapenda nikuabudu Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu. Tuinue mikono yetu, tumwambie Mungu wetu, yeye aliyetuumba. Siku zote nikuabudu. Tunakuinua Baba yetu. Tukupendeze Baba. Mwambie ninapenda nikuabudu Bwana. Ukitubariki tutakupendeza siku zote za maisha yetu. Oh Baba yetu, mwambie tena ninapenda nikuabudu. Oh Baba yetu, tunakupenda. Siku zote ni kuabudu Bwana. Mwambie napenda ni kuabudu. Tunapenda Baba yetu. Jioni ya leo tumekupa ibada Baba yetu. Mioyo yetu ya kupenda Baba yetu.
tunakupenda muumbaji wetu, wewe ambaye ulituumba Baba yetu. We worship you Father. Tunanyenyekea mbele zako Baba yetu, ukitutendea tutakutumikia Baba. Tufunze Mungu wetu, tunakuinua Baba yetu. Oh, we worship you Father. We worship you, Jesus. Tukuelewe Baba yetu, tukutumikia Mungu wetu siku zote za maisha yetu. Ukitubariki Baba tutakutumikia. We worship you, Jesus. Ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ni kuabudu Bwana. Nikuheshimu, nikupendeze, nikuinue, nikuabudu, nikuelewe, nikuheshimu. Ninapenda nikuabudu Bwana siku zote, nikuabudu Bwana. Nikuelewe, nikuabudu, nikuinue, nikuelewe. Ninapenda nikuabudu siku zote, nikuabudu Bwana. Tunakuinua Baba yetu jioni ya leo, mioyo yetu ya kutamani Baba yetu, tunakupenda Baba, tukutumikie mioyo yetu na mili yetu Baba yetu jioni ya leo. Tunakupenda Baba yetu, nipe sauti kwa microphone. Tunakupenda Yesu. Tunakuinua Mungu wetu, Tunakupenda Yesu. Baba yetu. We worship you Father. We worship you Father. Worship you, Jesus. Tunakupenda Baba yetu. Yes Lord Jesus. Tunakuheshimu Baba yetu. Ninapenda nikuinue ndani yangu mimi. Ninapenda nikuheshimu ndani yangu mimi. Ninapenda unene na moyo wangu mimi Yesu. Yes Lord. Ninapenda uniokoe katika maisha yangu Yesu. Ninapenda uponye moyo wangu jioni hii leo. Yes Jesus. Ningependa uniokoe maisha yangu jioni hii leo. Jesus. Mungu wetu tunakupenda. I love you Jesus. Tunakupenda Baba yetu. Tunakupenda Yesu. Nikuelewe, nikuabudu. Watu wengi wapendwa, jioni ya leo, watu wengi hawajui Mungu. Tukielewa Mungu penye anapenda, tutamtumikia kwa utakatifu. Mwambie tena ukimaanisha, nikuelewe, nikuabudu, nikuelewe, nikuheshimu, nikutukuze, nikuheshimu,
Tunainua mikono yetu Baba yetu mbele zako jioni ya leo. Tunakupenda Baba yetu, tunakupa ibada kukuabudu. We love you Father this evening Lord. We adore your name my God. Hatuna baba mwingine Jehova. We worship you. Tunakuinua, tunakutukuza. Tuko mbele zako jioni ya leo Baba yetu. Hatuna mwingine. We love you Father. We love you Jesus. Oh, Tunapenda tukuinue Baba yetu. tusaidie Baba yetu. Tusaidie Baba yetu. We love you Father. Tusaidie Baba. Tutakupendeza na mawazo, mienendo yetu Baba, tabia zetu Bwana. We shall serve you Father. Help us oh God. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before you, Lord. We love you, Lord. We love you Jesus. We adore you, Lord. We lay our lives before and besides you, Lord, no God but you. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We love you, Lord. We Adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives and worship you. We love you Jesus. We love you Jesus. We love you this evening God. Jesus. Jesus. We love you Jesus. Tunakupenda Baba yetu. Tunakupenda Baba yetu. Tunakupenda Baba yetu. Jesus, we love you, Father. Tunakupenda Baba yetu. We love you Jesus. Ngoro yako ni kwendete hwa-ini wa muthi mutura muoyo. Mwire tu ngoro yako ni kwendete. Oh, Jesus. Mwambie tu nakupenda Mungu wangu jioni hii ya leo. We love you, Father. Jesus. Unaweza kuwa tumekosa mambo makubwa ndani yetu. Kuna uwezekano tunaweza kuwa tumekosa mambo makubwa. Yes, Jesus. Jesus. Tunakupenda Baba. We love you Jesus. We love you, Father. We love you Jesus. We love you, Lord. We love you Jesus. We love you, Lord Jesus. We love you Jesus. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before you, Lord. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay
but you, Lord. No other God but you. We lay our life before your throne. We love you, Father, this evening. We bow down before your name, O God. We worship you, my Father, this evening, Lord. You are the Most High God. Tunakuinua Baba yetu, tamanio la mioyo yetu. Tunaomba kutanguliwa na wewe. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulia maisha, tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Hapa nilipo Baba, siwezi peke yangu. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. maisha yangu yote ni wewe tunategemea. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ambia Mungu wako akutangulie. Nitangulie huduma yako, maisha yako. Ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Mwambie Mungu wako bali ulimwambie, ninatamani kufika. Nimefika mwisho. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Katika safari ya wokovu, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba yangu, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. katika jamii yako, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba yetu, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. huduma ulionipa Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. nifike Baba, nikupendeze. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Mabomba umeomba mwaka huu, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. tusaidie Baba yetu. Nitangulie Oh, Bwana, tutangulie. ninatamani kufika. Kanisa yako itangulie. Nitangulie Bwana, Oh, ninatamani kufika. ukinitangulia Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. shetani hata kuona. Tangulie
Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Hapa nipo Bwana, siwezi peke yangu. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Katika safari ya wokovu Baba, unitangulie Bwana. Watesi wangu wanataka Bwana niishe, maadui hataki nikutumikie. Shetani ananiandama Baba yangu, nisaidie. Magonjwa ndio hayo Baba yangu, ufukara Baba yangu, nitangulie. Nitangulie Bwana, ninatamani Kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Inua mikono yako mwambie, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ninakupenda Baba yangu, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. tutangulie Baba, tutangulie Bwana, Ninatamani kufika. oh, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Moyo wangu nakupenda Baba, nikutumikie wewe, uliniumba. Nitangulie Baba, Shetani ananiandama usiku na mchana, niye Bwana, oh, ninatamani tangulia huduma yangu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote ila wewe. Inua mikono yako mwambie Yesu. Pahali umefika, pahali ulipo, ukiwa nyumbani, mahali ulipo, mwambie hauwezi peke yako. Jambo lolote hatuwezi Baba kamwe. Yesu, hatuwezi Baba yetu. Mimi siwezi peke yangu. Jambo lolote Baba nisaidie na wewe. Mimi siwezi jambo lolote, siwezi peke yangu na wewe. Oh, Yesu nisaidie. Mimi siwezi katika jamii yangu. Oh, Yesu, uite Yesu. Oh, uite Yesu. Oh, Yesu, uite Yesu. Oh, Yesu. Mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Mimi
siwezi. Mwambie Mungu hauwezi peke yako. Mahali umefika katika maisha yako, usione nguvu zako, usione mali yako. Mwambie mimi siwezi. Mwambie jioni ya leo huduma Mungu aliyokupa na wewe. Oh, Yesu, mimi siwezi, mimi siwezi. Hatuwezi peke yetu. Fungua kinywa chako pahali ulipo, anza kumwambia Mungu wako, siwezi peke yangu. Mwambie siwezi. Baba yetu, tusaidie Baba yetu. Hata kama Baba kuna wengi wanakutumikia Baba yetu, tusaidie Bwana. Hatuwezi uimbaji peke yetu bila wewe, hatuwezi kazi bila wewe. Mahali nipo siwezi bila wewe. Mwambie hata kama umelazwa kitandani uko na uchungu, mwambie hauwezi peke yako. Si madawa, si kuomba sana. Jioni ya leo mwambie hauwezi peke yako. Katika jamii yako mwambie hatuwezi bila wewe Baba. Jesus, hatuwezi bila wewe. Yes Lord. Endelea kumwambia hatuwezi bila wewe. Yes Jesus, hatuwezi bila wewe. Jesus, bila wewe Yesu sisi ni kitu bure. Jesus, hatuwezi bila wewe Yesu. Yes Lord, tunakuomba uendelee pamoja nasi. Tusaidie Mungu wetu, tembea pamoja nasi Bwana. Hatuwezi bila wewe Baba yangu. Hatuwezi Baba. Ningekuwa na Musa Bwana. We need you Father. Siwezi nikaitwa mtu yoyote bila wewe ndani yangu. Uongoze kwa moto Bwana, uongoze kwa wingu lako. Hatuwezi tukakuabudu wewe bila wewe ndani yetu Yesu. Jesus, wewe ndio kila kitu. Hatuwezi Baba yetu. Mwambie mahali ulipo, mwambie usione. Hatuwezi Baba yetu. Yes Lord. Tegemeo letu ni wewe Baba yetu. We need you Father. Baba, hatuwezi peke yetu. Tumekuomba ututangulie. Tangulia huyu mama jioni ya leo. Tangulia huyu mzee Baba yetu. Tangulia huyu mtumishi jioni ya leo. Hao vijana wanakuhitaji Bwana. We just need you Father. Siwezi peke yangu. Siwezi peke yangu. Nina imani katika neno lako ya kwamba wewe unatimiza. Nina imani wajua uchungu wa moyo wangu. Nina imani wajua yote apitia. Nina imani haya yote wapendwa wanapitia. Ambia Mungu wako mimi siwezi. Mwambie mimi siwezi peke yangu. Mwambie mimi siwezi peke yangu jioni ya leo. Mwambie mimi nichoka na hii hali. Oh Lord, we need you Father. We need you Jesus. Hatuwezi bila wewe Baba yangu. Yes Lord. Tutingehota tutare nawe mutura muoyo. Niguo Ngai. Tutingehota kweruta thĩĩna-inĩ mutura muoyo utare thĩinĩ witũ. Tuteithie Baba. Tusaidie. Ithuĩ tũtũũraga thĩinĩ nĩ ũndũ waku Ngai. Niguo Ngai. Tusaidie Ngai. Tuteithie Baba. Hatuwezi bila wewe. Moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu
Yesu. Inua mikono yako mwambie, nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu, oh Jesus, ni wewe tu Baba. Mwambie, haja ya moyo wangu, oh Jesus, yes, we need you Father. Haja ya moyo wangu, yes, nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Baba, Yesu tu. Haja ya mioyo yetu Baba, haja ya moyo wangu. Haja huyu mama jioni ya leo, Yesu tu. Haja huyu mzee jioni ya leo ni wewe tu. Moyo wangu. Haja hizi familia jioni ya leo, Yesu tu. Huyu ambaye ako gerezani jioni ya leo, haja ya moyo wangu. Mwambie, si pesa ni amani, mwambie moyo wangu, oh Yesu tu. Nachotaka ni wewe tu. Ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu, Yesu tu. Haja ya moyo wangu, Yesu tu. Jesus, haja ya moyo yetu ni wewe Yesu tu. Ni wewe tu. Hatuna Yesu mwingine ndani yetu sisi. Ni wewe tu Baba. Ni wewe pekee. Hatuna Mungu mwingine. Jesus. Haja yangu mimi ni wewe tu Yesu. We need you Father. Haja yangu jioni hii leo ni kukusikia tu wewe Yesu. Wewe tu. Haja ya moyo wangu ni uponywe tu jioni hii leo Yesu. Haja yetu Bwana tukuone. Mioyo yetu wapendwa wakuone. Kupitia hiki kipindi Baba jioni ya leo. Katika runinga ya Theophilus my Father. Goroshi kuona Baba. Matikone atiko inaga Yesu. Matikone kura inaga Baba. No makuona Mwathani Ngai witũ. Let them see you my God. That your will be done my God. Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako. Mwambie, oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Maombi yangu yatimie.
kwa familia zetu. mapenzi yako Jioni ya leo mwambie mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, maombi yangu yatimizwe, maombi yangu yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Maisha yangu Baba, kuna mambo mengi naomba, nimekutegemea miaka mingi, unisaidie wewe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe, Mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, maombi yangu yatimizwe, maombi yangu Baba yatimizwe, maombi yangu yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako Baba yetu wa mbinguni, Mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, maombi yangu yatimizwe. ambia Mungu wako jioni ya leo bahali ulipo, muite Mungu wako. Umeomba miaka mingi, umemtegemea Mungu na utakatifu, huduma Mungu aliyokupa, mwambie tu Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mwambie ukimaanisha Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, Mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, maombi yangu yatimizwe, maombi yangu yatimizwe, maombi yangu Baba, yatimizwe, huduma yangu Bwana nisaidie. Mwambie Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Sina mwingine wa kutegemea Baba yangu, sina mwingine atayeniponya, ni wewe tu. Sina mwingine atayenitetea Baba. Wakati huu Bwana, dunia kuna mambo mengi, niongoze Bwana. Tumekuomba ututangulie Mungu wetu, huduma ambazo umeweka katika maisha ya wapendwa, jamii zao Baba yetu, mapenzi yako yatimize Baba yangu. Yote uliahidi Bwana unatenda. Mioyo yetu haitainama tena, mioyo yetu itakutegemea, maana unatenda, maana unatenda, unatimiza. Mungu mwenye agano na binadamu anatenda. Amini Mungu jioni ya leo anatenda. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe, Mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, maombi yangu yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, maombi yangu yatimizwe, maombi yangu yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Muite Mungu wako jioni ya leo, anaweza kutenda,
anaweza kukuponya. Mwambie mapenzi yako, mwambie mapenzi mapenzi yako, yake, mapenzi yako, mwambie unaweza Baba, mapenzi yako, yatimize mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, maombi yangu, yatimize maombi yangu, yatimize maombi yangu, yatimize maombi yangu, yatimize mapenzi yako, yatimize mapenzi yako, yatimize mapenzi yako, yatimize mapenzi yako, yatimize maombi yangu, yatimize maombi yangu, yatimize maombi yangu, yatimize Baba, maombi yangu, yatimize Baba, maombi yangu, yatimize tegemeo letu, maombi yangu, yatimize Baba yetu. Tuna imani mbele zako, kuna mwingine, tuna mwingine ila tu wewe. Tunakuita muumbaji wetu, unayetengeneza njia. Mioyo yetu jioni ya leo inakutegemea. Moyo wangu si tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu uko sana, naye Mungu uweza wa yote. Mwambie ukimaanisha moyo jioni ya leo usilie tena. Mungu akupe nguvu. Tunawatia nguvu wote. Naye Mungu uko sana. Naye Mungu uweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu bure. Mwambie moyo wangu, moyo wangu usilie tena. Ambia moyo wako hivyo, moyo wangu jioni ya leo usibabaike. Naye Mungu uko sana, naye Mungu uweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Najua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Mwambie Mungu wako jioni ya leo, tunakutegemea Mungu wetu, imani zetu. Jesus, pokea sifa, pokea sifa Mungu wetu, imidiwe. Twagotea twakwabarariho ino wa mothe Ngai, wi Ngai wa mwanya, we wananjĩrĩria wĩra wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ndũngĩremwo gũcenjia mĩtũrĩre no hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndũngĩremwo nĩ kũhonia makomete mathibitarĩ. Ndũngĩremwo Mwathani nĩ kũninĩra macira maya. Ndũngĩremwo Mwathani nĩ kũheana mbia ici. We no ũheanaga thahabu na fedha Ngai. Katika nchi yetu ya Kenya Baba yetu, kuna watu wanapitia majanga mazito Baba yetu. Tusaidie Baba yetu, mioyo yetu isiname tena kwa ajili ya uongozi ama mambo ya dunia. Tusaidie tukutegemee Baba yetu. Wote wanaokutegemea Bwana wana ushindi. Thank you Jesus. Jesus. Wendo waku ni wa magegania Ngai. Niguo Baba, twagotea Ngai. Ciira ciaku nĩ irigagia mũndũ wothe mũtũũro muoyo. Niguo Ngai. Ngoro citũ nĩ cia kũnyihĩria mũno. Niguo Ngai. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai, nĩ twagwĩtigĩra mũno mũtũũro muoyo ũtukũ wa ũmũthĩ. Wĩ wa mwanya Ngai. Nĩ twakwenda mũno ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ mũtũũro muoyo. Niguo Ngai. Pokea sifa na utukufu Baba yetu. Pokea Baba yetu. Pokea. We love you. Mambo yako ukifanya wewe Yesu, Yes Lord. hakuna binadamu yote anaweza kafahamu unafanya nini. Jehova tunakuinua. Unaweza ukapitisha mtu kwenye machungu, Jesus. bali wewe Yesu uko katika hayo machungu wewe mwenyewe. Tunakuinua Baba yetu. Tunakuinamia sana Yesu. Tunakuinamia Baba yetu. Tunakupenda sana Yesu. We love you Father. Mioyo yetu tumeikabidhi mikononi mwako. Jesus. Yes Lord. Pokea sifa Baba yetu. Pokea sifa na utukufu. Tunakuinua. Yes Lord. Hakuna mwingine kama wewe. Moyo wangu muinua Yesu. Yes Lord. Jesus. Mawazo yangu mfikiria Yesu. Macho yangu wacha tu yawe ya kuona tu wewe Yesu. Jesus. Masikio yangu wacha tu yawe yanakusikia wewe tu. Yes Lord. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Baba yetu. We love you, Tunakupenda tu Yesu. Father. Tunakupenda Baba yetu. No tuage maundu manene mutura muoyo. Twagotea Ngai. Maria maitho maitu mangiaga kuona ti ni manene. Jesus. No hari we mutura muoyo ni manene. Imanane Ngai. Jesus. Jesus. Ngoro iria mutura muoyo cirahitukira ruo mutura muoyo hwainĩ wa ũmũthĩ. Niguo Ngai. Twagũthaitha tu Ngai, Ndirikane Ngai.
ndukamatiganirie wĩra-inĩ mũtũra muoyo. nĩguo Ngai. Jesus, Thiĩ na mbere na kũmatuga na ũtugi wa magegania. nĩguo Ngai. Thiĩ na mbere na kũhe ngoro icio hinya mũtũra muoyo. nĩguo Ngai, mahe hinya Ngai. Twagũthaitha tu Ngai, Nĩguo twakũhoya Mwathani, twagũthaitha tu mũtũra muoyo. mahe hinya Mwathani. Jesus, watie nguvu. Tũrũmĩrĩria andũ matarĩ na irio mũtũra muoyo. Jehova hotaga, Tũrũmĩrĩria andũ matarĩ na kũrĩa marĩ mũtũra muoyo. wekĩre hinya Mwathani. Ngai, Oh, Jesus, mateithie gũkwĩhoka tu we. hotaga Ngai. Mateithie tu gũkirĩrĩria harĩ we mũtũra muoyo. nĩguo Ngai. Mateithie gũkwenda tu makĩria ona okorwo me thĩna-inĩ ũhana atĩa mũtũra muoyo. nĩguo Ngai. Jesus, Twagũthaitha tu Ngai, ngoro ici nĩ irenda gũgũtungata no itirĩ na ũhoti. nĩguo Ngai. Ngoro ici nĩ irenda gũgũtungata no nĩ ahũtu mũtũra muoyo. nĩguo Ngai. Jesus, Ngoro ici nĩ irenda gũgũtungata mũtũra muoyo. No nĩ mararigwo mekwambia na kũmũtũra muoyo. ũromateithia Ngai witũ. Hotaga Baba. Cienera ngoro icio mũtũra muoyo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. nĩguo Ngai. Cienera ngoro icio mũtũra muoyo. nĩguo Ngai. We nĩwe ũĩ ngoro iria mũtũra muoyo. Kawĩro-inĩ karĩa maragerera mũtũra muoyo. nĩguo Ngai. Twahoya tu mũtũra muoyo, mahe hinya tu Ngai. Mahe tu mũcamo tu mũtũra muoyo ũtathiraga. Ona matikone mathĩna mũtũra muoyo, no makuone we tu. Oh, Jesus, Twagũthaitha tu mũtũra muoyo wa-inĩ wa ũmũthĩ tu. nĩguo Ngai. Jesus, Ũgeragĩria mũndũ wĩra-inĩ mũtũra muoyo. nĩguo Ngai. Ũgĩtuga kana ũgĩtura mũndũ wa rũciũ mũtũra muoyo. nĩguo Ngai. Kana ũgĩtura ndungata ya rũciũ Ngai. nĩguo Baba. Kana ũgĩtura mũini wa rũciũ mũtũra muoyo. nĩguo Ngai. Ndagũthaitha tu Ngai. Jesus, Twagũthaitha tu na ndungata ici ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. nĩguo Ngai. Ndũkae gũtũriganĩra mũtũra muoyo. nĩguo Ngai. Reke tũtikariganĩre nĩ kũrĩ we mũtũra muoyo. tũririkane Ngai. Reke tũtikariganĩre mũtũra muoyo nĩ ũthamaki waku Ngai. nĩguo Ngai. Twagũthaitha tu mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu Ngai. nĩguo Ngai. Twagũthaitha tu mũtũra muoyo tu. nĩguo Ngai. Ithuĩ tũtirĩ na ũhoti, no nĩ tũramenya we wĩna kĩhoti mũtũra muoyo. nĩguo Ngai witũ. We wĩ kĩhoti wa mothe mũtũra muoyo. nĩguo Ngai. Tucenjerie ngoro ici mũtũra muoyo. nĩguo Ngai. Cerera ngoro ici Ngai. O Ngai witũ nĩguo
macerera family ici mutura muoyo maririkane Ngai witũ macerera tu mutura muoyo nĩguo Baba twaguthaitha tu Ngai kwĩna angĩ matiagaga ndawa thĩinĩ wa ibeti ciao mutura muoyo Jehova maririkane oro maririkana tu mutura muoyo Jesus ndukareke mutura muoyo ndũrĩrĩ cigũthekerere cikiuga ndũrĩ hoti mutura muoyo maririkane Ngai wihoneria andũ aya mutura muoyo nĩguo Ngai ndukareke mutura muoyo ndũrĩrĩ ciuge ndũhonakanagia mutura muoyo honokia ngoro ici ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai nĩguo Ngai Jesus ndukareke mutura muoyo ndũrĩrĩ ciuge mutura muoyo nĩguo Ngai atĩ ndũrathimanaga mutura muoyo maririkane Ngai wĩrathimĩre ngoro ici ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ maririkane Ngai cenjie mĩtũrĩre yao Ngai ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo Ngai Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci mutura muoyo nĩũgũthondeka njĩra werũ-inĩ ũyũ nĩũgũthundũra ithima werũ-inĩ ũyũ no ngwetereire nĩũgũthondeka njĩra werũ-inĩ ũyũ nĩũgũthundũra ithima werũ-inĩ ũyũ no ngwetereire nĩguo Ngai nowe Ngai wakwa nĩũgũthondeka njĩra werũ-inĩ ũyũ nĩũgũthundũra ithima werũ-inĩ ũyũ no ngwetereire nowe Ngai wakwa nĩũgũthondeka njĩra werũ-inĩ ũyũ nĩũgũthundũra ithima werũ-inĩ ũyũ no ngwetereire ĩra Ngai waku nĩũgũthondeka njĩra werũ-inĩ ũyũ nĩũgũthundũra ithima werũ-inĩ ũyũ no ngwetereire ũguo nĩguo gwĩka Ngai hwa-inĩ wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa Mwathani twanjĩrĩirie gũkwambararia nĩ tũkuonete kuma kiugo gĩaku Ngai ona mahoya tũkũhoete na nyĩmbo tũgũthathĩtie nacio ngoro ici ciothe nĩ igũkuona Ngai ona ĩkorwo werũ ũrĩa maragerera nĩ waku Ngai nĩ ũkũmekĩra hinya. You are the Alpha and Omega, my God. Kuria marĩ gatagatĩ-inĩ Ngai no megũgũkinyĩra nĩ ũkũmekĩra hinya hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũtuĩkania nĩ ũndũ wa ũhoti waku nĩ ũgũtũhonia nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũgũtwehereria macira maya nĩ ũndũ wa ũhoti waku nĩkĩo twagũtĩĩa Ngai witũ
ndungata icio ciothe irakwambararia aria manyitanire na ithuĩ thĩinĩ wa TV-inĩ Ngai kuria guothe marĩ ũromeka wega Ngai ũcũthagĩrĩria ngoro reke matũũre makuonete Ngai thĩinĩ witũ matikana twĩrorere tu Ngai no makuone we ndungata ici irakwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ ciĩke wega ciambararie Mwathani ona me nyũmba-inĩ yaku Ngai usiwapite Baba yetu uliwaokoa Baba siku ya leo na kutumikia wengine umewatoa mbali leo hii umewafanya watumishi wako tunakuinua Baba yetu kupitia hii madhabahu tumekuona kupitia hii madhabahu Baba yetu tumeona mkono wako tumesoma tumesikia neno lako tumefunzwa Baba yetu kuna madhabahu mingi katika hii dunia Baba yetu pokea sifa twakwĩra nĩ thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũhoti waku meria maitũ nĩ ngoro cigakuonaga ona rĩrĩa ndungata ciaku ciaria mũgambo waku Ngai awaki bishop na bishop Mwathani witũ reke Mwathani Jehova Ngai ũmatua mwanya bũrũri ũyũ Ngai ona thĩna kũrĩ na ingĩ manaria kiugo gĩaku mĩaka mĩingĩ Ngai tunaomba neno ambalo Bwana utafunza Baba yetu uwafanye chombo wakafikia wengi katika hii dunia umewafanya walimu katika hii dunia Baba yetu atua mwanya Ngai wa matu-inĩ rwa bara cio ciothe Ngai cio tungata kũrĩa meriragĩria Mwathani gũtwara ndũmĩrĩri yaku Ngai nĩ twagũtia hwainĩ wa ũmũthĩ kũhetũkĩra TV ĩno ngoro nyingĩ nĩ ikwĩhokete kũhetũkĩra TV ĩno ngoro nyingĩ nĩ ihonete kũhetũkĩra gĩkĩongona gĩkĩ Mwathani Ngai ũhonoketie anake na airĩtu ũgakũra atumia Mwathani Ngai witũ nĩ twagũtia Ngai witũ kũrĩa angĩ mokire nyũmba ĩno Ngai mena maithori kũrĩa angĩ Mwathani Jehova Ngai mahingũrire TV ya Theophilus makĩgĩa mwĩhoko magĩkwĩrirĩria Ngai witũ ona ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ timu ya gũgũthathaiya nĩ twakwĩra nĩ thengio Ngai witũ nĩ kũrĩ nyingĩ cianekĩra nyĩmbo cia thĩ Ngai we love you Father nĩ tũgwetereire Ngai wera ũrĩa tũrĩ Ngai nĩ waku na no tũgũkwĩhoka nĩ tũgũgweterera Ngai witũ we love you Father We love you, Jesus. Jesus We love you, Jesus. ngwetereire ni ũgũthondeka njĩra werũ-inĩ ũyũ ni ũgũthundũra ima werũ-inĩ ũyũ Ngai wakwa no ngwetereire oi Ngai no ngwetereire mwĩra rĩngĩ ni ũgũthondeka njĩra werũ-inĩ ũyũ ni ũgũthundũra ithima werũ-inĩ ũyũ tũtikũmakio nĩ maũndũ marĩa Saitani ararehe no ngwetereire no ngwetereire Apostle Wow, twacokia ngatho mũno kitwambe tũrikĩrie ndagĩka ĩmwe tu twambe tũkunde maĩ tũgĩcoka tũcoke tũkiugaga ũhoro tondũ mathaa maitũ matiratwĩtĩkĩria so twambe tũhurũke tu ndagĩka ĩmwe tu tũracokereria producer Oh, hallelujah.
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita newende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita newende hokera. Kiroiga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno. Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Wengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Munene waita Mwainagera ngai wanyu
nimigwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre inyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie kaĩ mũtae Ngai witũ kaĩ mũtae ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtae Ngai witũ kaĩ mũtae ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtae Ngai witũ kaĩ mũtae ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtae Ngai witũ kaĩ mũtae ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo ciaku itirĩ mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩwo tũkinyĩtie haha ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũ wĩ hinya mũkĩra ngatho citũ Ngai witũ njũmbĩte magegania ingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ingĩhota gũtarĩria Baba ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania waugire mĩaka ya thĩna yathira nĩyo gatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkairio gĩtũigua
tũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Wow, twacokia ngatho mũno kũrĩ Ngai ona kũrĩ we uma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa YouTube, Facebook and television ya Theophilus Church Mũtũũra Muoyo. Twacokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kuma thaa 11 nginya thaa ici nĩ thinacara na kĩndũ. Nĩ Ngai mũnene, tũmũhoire atũrane hamwe na ithuĩ, aranĩrie hamwe na ngoro citũ na meciria maitũ, noguo nĩguo eka. Twamũcokeria ngatho mũno, tũkamwĩra ambarare mũno na atũgĩre mũno makĩria ona makĩria maũrĩa tũmũĩ. Wow, twacokia ngatho mũno ũmũthĩ tuma hamwe na Devi thĩinĩ wa bass guitar, tuma hamwe na thĩinĩ wa Marefe, tuma hamwe na Baba Blessing thĩinĩ wa keyboard, tuma hamwe na Evangelist George thĩinĩ wa kiugo, tuma hamwe na Pastor David, thank you so much. Na harĩa tuma hamwe nao thĩinĩ wa church, tuma hamwe na Shalin, thank you so much kwa sababu ya backup. Tuma hamwe na Peter, Pastor Irongo na Baba Shalin na pro thĩinĩ wa camera na our producer Kush, thank you so much. Harĩ inyuĩ mwakinyanĩra, mwatũma ũndũ ũyũ ũkinyanĩre na tũthathai hamwe na acio tuma hamwe nao thĩinĩ wa YouTube, Facebook and television. Twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ gũtirĩ kĩtawe. Gwenda tu Pastor David ucokie ngatho nĩ ũndũ wa Ngai ũguo weka, tũmũhoire atũrane hamwe na ithuĩ, aranĩrie hamwe na ngoro citũ, ahonie ngoro cia andũ aya, atuge ngoro cia andũ aya. Gwenda tu ucokie ngatho. Amen. Ngai mwega na mũtugi, nĩtũka mbere yaku hwa-inĩ wa ũmũthĩ ũrĩngĩ Mwathani, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkũhe mathaitha maitũ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, o ta ũrĩa twathĩte Mwathani, so that we may bring prayers and supplications unto you with thanksgiving, O Lord of hosts. Mwathani, tũiga nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe, nĩ tũiga nĩ wega nĩ tondũ wa presence yaku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩra na maandĩko maku atĩ nĩ tũheaga muoyo. Thengio nĩ tondũ wa kũhe mĩĩrĩ itũ muoyo Mwathani, thengio nĩ tondũ wa kũhe ngoro citũ hinya, thengio nĩ tondũ wa gũtwerũhĩria Mwathani arĩa matoima naguo, thengio Mwathani tondũ wa gũtũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũrakũra nĩ thengio tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũhokeku, ciĩranĩro ciaku nĩ ĩĩ na ameni Mwathani. We nĩ ũhingagia ciĩranĩro Mwathani, maandĩko maugaga atĩ nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku gũkĩra na rĩĩtwa rĩaku Mwathani, atĩ ũihaga Mwathani kũhingia kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte Jehova, ũrĩa ũtĩĩte kiugo gĩaku Mwathani, ũgate maitho maku macangacanga magetha mũndũ ũrĩa mũthingu nĩgetha mamũrathime Mwathani. Nĩ thengio hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũramenya nĩ ũtuonete, nĩ ũtwaũrĩte mĩrigo itũ mĩritũ Mwathani, nĩ ũtwehereirie moritũ marĩa me mbere itũ Jehova, nĩ ũtwehereirie maũndũ ngũĩ cingĩkorwo ci mbere itũ Jehova, kũrĩa Saitani angĩkorwo tũbangĩire mĩatũ mĩingĩ Mwathani, kũrĩa angĩkorwo tũbangĩire mĩbango mĩingĩ Jehova, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũbangũrĩte mĩbango yake yothe. Nĩ tondũ maandĩko nĩ moigaga gũtirĩ mũtĩ wothe wa mbara ũrĩa werekeirio ithuĩ ũkagacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ũthiĩte mbere itũ no ũkahagaragania bara Mwathani. Mwathani ũtũmĩte, you have brought all the valleys, you have raised all the valleys, O God, and all the mountains you have lowered, O my Father. You have made all the rough ground smooth, O God, and every crooked way you have made it straight, O my Father. Thengio nĩ tondũ wĩkĩte ũguo tondũ twĩ ciana ciaku Mwathani,
na nekio twacoka hwa-ini wa umuthi ni tondu wa wega waku Mwathani iguru wa miturire itu, ni tondu wa tha ciaku Mwathani, because you say that your mercies triumph judgment, O God. Ni wega ni tondu nuonetie ari wega gutuiguira tha Mwathani gukira gutucuira cira hwa-ini wa umuthi. Nituramenya Mwathani maandiko moiga that we are complete in him who is the head of all principalities and powers. We are complete in you Jesus Christ. Ithuĩ twĩtanĩtio nawe Jesu Kristo, ithuĩ hatirĩ kĩndũ tũtigĩtie Jehova. Wewe mũrĩithi mwega ũrĩa ũtwĩraga atĩ ũrĩa ũrĩithagia Mwathani ndarĩ kĩndũ angĩaga Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuĩka mũrĩithi mwega Mwathani. Thank you for making us complete this evening, O God. Thengio nĩ tondũ wa kũhonia arĩa moima arwaru Mwathani, through gũgũthathaiya Mwathani. Nĩ tũramenya nĩ ũhonetie ngoro ciao, nĩ tũramenya nĩ ũhete mĩĩrĩ yao muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũmakinyĩirie wega waku harĩa hothe marĩ Mwathani, nĩ ũmehereirie mũgarũ wothe wa Shaitani na mĩbango yothe ĩrĩa mabangĩire Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ watũheire. Haha Mwathani tũkagũcokeria ngatho, tuga atĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcoka haha gũka gũkwĩra nĩ wega Jehova, na nokĩo tũcokaga haha Jehova gũkwĩra no wega tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ona our Archbishop na our Bishop Mwathani, twahoya guoko gwaku gũtwaranage hamwe nao Mwathani, ndũkanamehererie guoko gwaku, reke thayũ waku ũtũranage nao ngoro-inĩ ciao, mahe kĩhurũko kĩrĩa werĩire ciana cia Isiraeli Mwathani. Arĩa othe Mwathani magwĩtĩkagia nĩ maheaga kĩhurũko gĩkĩ, twahoya kĩhurũko gĩkĩ thĩinĩ wa ngoro ciao, twahoya Mwathani kĩhurũko gĩkĩ thĩinĩ wa mĩoyo yao, twahoya kĩhurũko thĩinĩ wa meciria mao Mwathani, twahoya ũũgĩ igũrũ wao Mwathani, twahoya ũtaũku na ũmenyo Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Mwathani ũrĩa mwenye ũũgĩ, you are the author of wisdom, O God. We declare your wisdom upon them this evening, O God, in the mighty name of the Lord Jesus. You are the world, you are the author of revelation and discernment, O God. May you equip them with your knowledge and your discernment this evening, O God, in the mighty name of Jesus Christ. When the enemy comes like a flood, Holy Spirit of God, I pray that you may raise them a standard in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Oh, raise them another standard, oh God. Raise them another spiritual realm, oh Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Oh Lord Father, may they walk in power and authority. May they walk with dominion, oh God. May they walk, oh God, surrounded, oh God. Oh, Jerusalem, irigicĩirio nĩ irĩma, ũguo noguo ngoro ciao irigicĩirio nĩwe Mwathani, ũguo noguo Theophilus irigicĩirio nĩwe Mwathani, ũguo nĩguo kĩgongona gĩkĩ gĩthiũrũrũkĩirio nĩwe, ũguo noguo mwĩroreri witũ Mwathani amenyereirwo nĩwe hwa-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio Mwathani tondũ wa mũthenya ũyũ Mwathani, tũramenya nĩ maingĩ tũngĩkwĩra Jehova Mwathani matingĩthira ngoro-inĩ citũ, kĩgoco Mwathani gĩtingĩthira ngoro-inĩ citũ, gũkwambarari na gũtĩĩa gũtingĩthira ngoro-inĩ citũ. Nĩkĩo tũroiga Mwathani, take full control and take full eminence, take full dominion and take authority, O God. We worship you, O Lord of hosts. We glorify you in the beauty of your holiness. O Mwathani, ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnũ-inĩ twitũ hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ĩkĩra rwĩmbo rwerũ ruotorie Jehova ona kwĩ mweroreri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩkĩra rwĩmbo rwerũ Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. The Bible says that we are more than conquerors. Oh Lord Father, put a new song in our mouth, a song of triumph in the name of Jesus Christ. Twetiganĩrie moko-inĩ maku tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Mũtũramenya mũcukani ndaiguĩte wega na ndangĩkenio nĩ igongona rĩu, no ndarĩ othe arĩka ndũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo mwene hinya na ũhoti, ũrĩa mwene mbũtũ ciothe cia ita nĩ atũrigicĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũroiga tũtigwĩtigĩra na tũngĩgera ngurumo ya ngurumo ya gĩkuũ Jehova, tũtigwĩtigĩra tondũ wĩ hamwe na ithuĩ Jehova. We worship you, O Lord of God. O Lord Almighty, we worship you. We give you all the glory and honor, O Lord. Be glorified and be honored, O God. In the name of God the Father and God the Son
and God the Holy Spirit. Everyone say Amen. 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 And amen. Wow. Twacokia ngatho kuri Ngai tondu utugi ucio. Kwenda George uririkanie andu aya monthly prayer. Thank you. Twacemania guku. Thank you muno mwirori wa Theophilus TV. Ngai amwikega murathime njitagwo Joju wa Kinanda. Thaka Kinanda ndi muhonoku no ndihokete Ngai ni undu ucio tori umuthi twathathaiya Ngai witu tuthi na mbere kwihoka Ngai gikurikanagia monthly prayers Friday ni ngiukite guku NJATHA-INI twamukaribisha nigetha tukatwigwe kiugo kia Ngai turutwo tumenye maundu maingi mahinda ma kwina maurutani maingi no kaguku Theophilus ni ukarathimwo na kiugo kia Ngai tuthathaiye Ngai twi hamwe ni undu ucio Ngai amwike wega muri andu magegania ni tumwendete tuthi na mbere kururira TV ya Theophilus TV murata wa Ngai. God bless you. Amen. Amen. Karibuni sana. Tulikiririe George. Turaga ngorongona andoke mone Mugambo wakenya bwe ndikwanira Ukiraga nduni masoke kuriwe Nasanga ishareketwa mudharafaini Turaga ngorongona andoke mone Mugambo wakenya bwe ndikwanira Ukiraga nduni masoke kuriwe Kuonoka sione kwemena Kagiaga kute odingu wa Kenya Yawendaga moyo wake neohidaga Awo wanokie mitino ya moyo yu Kure kandu maregete njira ciake Na makamwagira handu ngoro-ini ciao Makenagĩra ogwĩta rĩtwa rĩake Matekwenda kũhingia maathani make Kure kandu maregete njira ciake Na makamwagira handu ngoro-ini ciao Makenagĩra ogwĩta rĩtwa rĩake Matekwenda kuhingia maathani make Maregete kuonoka cione kwemena Na kĩonereria ũthingu akenyarara Nĩwendaga muoyo wake nĩaũhithaga Ahonokie mĩtino ya muoyo Maregete kuonoka cione kwemena Na kĩonereria ũthingu akenyarara Moyo wake nĩohithaga ahonokie mĩtino ya muoyo yu Hallelujah. No ucio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ Taka-taka-ini Niguo wako mekete makanirika Makerera mĩtino ona gĩkuũ No ũcio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ Agĩra yake kĩara taka-taka-ini Niguo wako mekete makanirika Makerera mĩtino ona Maregete kuonoka cione kwemena Na kĩonereria ũthingu akenyarara Nĩawendaga muoyo wake nĩaũhithaga Ahonokie mĩtino ya muoyo Maregete kuonoka cione kwemena Na kĩonereria
Theophilus TV.